Gũkũ nĩ kwa Kikuyu podcast. Mũthenya wa ũmũthĩ it's a special day tondũ nĩ birthday ya Rigathi wa Gachagua, arakinyia mĩaka 61. Happy birthday Rigathi wa Gachagua. Happiest birthday People's Deputy President Gĩtungati 001 Chief Injector na kĩana gĩa Simba. Guys, we need to celebrate Rigathi wa Gachagua in a special way. Kumahingwa Rigathi wa Gachagua impeachirwo, kwĩna maũndũ maingĩ mũno mekĩkĩte. Kamũira tũkĩte tũrore nĩkĩ twagĩrĩirwo gũ celebrate Rigathi wa Gachagua na maũndũ marĩa mekĩkĩte na ũrĩa atwarĩte Ruto kona-inĩ ũndũ Ruto atahota kũhihia. Nĩngwenda tũrore ũrĩa Rigathi wa Gachagua a surprise wo mũthenya wa ũmũthĩ. Remember, mũthenya wa ũmũthĩ Rigathi wa Gachagua mena tour kũrĩa mwena wa Nakuru, ira nĩtwamonire metha-inĩ wa Nakuru City, mena tour koguo marambĩrĩirie kũrĩa Mai Mahiũ, mathiĩ Naivasha, marathiĩ Girigiri, maraingĩra Nakuru City. Ũmũthĩ still tour ĩrĩ Nakuru County, na nĩtũronire andũ nĩmareyumĩrĩtie na njĩra nene mũno. So ũmũthĩ kamũira mathiĩte kana kamũira maumĩte gũthiĩ rally cia mũthenya wa ũmũthĩ, Rigathi wa Gachagua nĩ surprise wo nĩ team ĩrĩa mauma nayo. Nĩtuona anyũtũ kũu mamu surprise, kana ena andũ mokire kũrĩa mamu surprise na keki. Ndĩrenda muone reaction ya Rigathi wa Gachagua na muone ũrĩa a surprise wo, then tũke tũrore nĩkĩ twagĩrĩire gũ celebrate Rigathi wa Gachagua, because this guy we need to celebrate him a lot. Na Rigathi wa Gachagua ndakanariganĩra tondũ kuma impeachwo kwĩna maũndũ maingĩ mekĩkĩte. Eno video guys, kindly subscribe thĩinĩ wa channel ĩno ya Kikuyu podcast. Happy birthday, dear boss. Oh, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear boss. How old are you now? How old are you now? How old are you? How old are you? Guys, iyo ni part ya surprise. Tuna Rigathi wa Gachagua ũrĩa a surprise wo na keki. Nĩkĩ twagĩrĩire gũ celebrate Rigathi wa Gachagua? Number 1, hĩngwa Ruto impeachire Rigathi wa Gachagua, endaga kũmũnina hinya na endaga kũ make sure Mount Kenya region ndĩrĩ na mũtongoria ũrĩa ũngĩhota kũmenyitĩrĩra ta campaign. Nĩkĩo muonire oya Kindiki a weak person. Nene ya mũndũ gwĩtwo Ruto hĩngo impeachaga Rigathi wa Gachagua, endaga kũ divide Mount Kenya region. Ũkore Kiambu matiraiguana na Murang'a, matiraiguana na Kirinyaga, matiraiguana na Meru, matiraiguana na Nyeri, matiraiguana na Nakuru, Laikipia, kũrĩa guothe Mũgĩkũyũ arĩ gũkorwo andũ aya matiraiguana. Ũkore thĩinĩ wa ithurano iria cigwĩkĩka, ũgakora Kiambu nĩrenda kũrũgamia president wao, Murang'a nĩmarenda kũrũgamia president wao, Agĩkũyũ na Nakuru nĩmarenda kũrũgamia president wao, kũrĩa Nyeri nĩmarenda kũrũgamia president wao. Ũguo kũhũrithania Mũgĩkũyũ, igetha Mũgĩkũyũ ndagakorwo na unity. That was the main aim. No Rigathi wa Gachagua after impeachment agĩũka akĩrehe bũrũri wa Mũgĩkũyũ na Mount Kenya yothe hamwe. Makigeria kũmiunanga Mount Kenya East, Mount Kenya West, ũkĩrema.
makigeria ukakuga Kiambu X region on its own gukirema mageretie ko divide Mount Kenya region Mugikuyu na kana Agikuyu matikaiguane no gukarema na ni undu wa Rigathi wa Gachagua kunyitithania kirima hau ngina tukauga nikite undu wa bata muno tondu angikoni ni angi matingihotete gwikora Rigathi wa Gachagua ekite. Number 2, hingo mundu aimpeachwo andu meciragia ni guthira gwake. Rigathi wa Gachagua ndathirire no ni kugukira okire akigia na hinya mwingi muno. Hingo Ruto aimpeachaga Rigathi wa Gachagua agicoka akirehe thirikari akirehe Raila Odinga thiini wa thirikari yake niki Ruto ekaga. Ruto ageragia kunina opposition. Yes, endaga gutiga kona opposition ona atia kana atia na nikio wonire andu aria othe eciragia ati mena hinya amarahire thiini wa thirikari yake akirehe Raila na ODM. Okay, agicoka aki maintain agikuya eciragia nio mangiko making maka decide thiini wa thirikari yake. Agicoka githikure mwena wa Western akiikia mundu gwitwo Mudavadi Wetangula muhuko. Agicoka akirehe CSS andu angi ta Joho kuria kungi igetha gutika kona resistance yothe endaga tu akorwo niwe eyiki. Toro uguo tu hingo impeachment ya Rigathi wa Gachagua magi plant mutuse igetha okay aya motion yo thiini wa bunge igetha Mugikuyu na Muikamba makorwo ni ta mena haro. Inyuĩ nĩ nyumarehire motion ya gutwo impeach thiini wa bunge. Kugeria kuraga opposition ni kwaremire tondu hingo Rigathi wa Gachagua aumire aroki na hinya mwingi muno. In fact aratu opposition ino yake kana ara make sure opposition ino enayo ina hinya mwingi pio ona gukira opposition ya Raila. Why do I say so, ladies and gentlemen? It's because Raila ni angehotire gwikio muhuko agetwo akagurwo agaikio muhuko. Opposition ino iho ndingigurika. Gachagua Kalonzo acio angi Rigathi wa Gachagua is the one who is leading this opposition. Naye mwenyewe ndangigurika. Without Rigathi wa Gachagua hatiri na opposition. Na angikora Rigathi wa Gachagua ndokirire go fight gutingire na opposition, Ruto ni angiri hari iguru na gutire mundu angia mufinga. In fact angiretie kunina ciama iria ingi ciothe ciku, especially tauga Raila Odinga ahurukire tondu gutingike na opposition. ODM egani ni oguo gukorwo tu UDA noyo irauga gutingire na ciama ingi iria cirauga. So Rigathi wa Gachagua ni atumite opposition yukire na ikorwo na momentum nene muno. Rigathi wa Gachagua wokira oguo momentum ya opposition yokira ukona kwina andu angi ta Sifuna nao marokira. Opposition gukira oguo ugakora regime eno exposed maundu mekike, exposed onoko maundu matiekika 100%. Ugakora regime eno nirageria ku make sure reu tondu tukuire githurano-ini at least mekugeria wika 1-2 igetha andu mone ni mekire kaundu. Otherwise tiga ni opposition ino regime ino na gutire ndengeka magikara uguo andu magikarite oro uguo. But because of this opposition iri yukitane ni undu wa Rigathi wa Gachagua nikio murona ni marageria wika 1-2 no andu matiratambura regime ino. So we need to celebrate Rigathi wa Gachagua ni undu wa maundu macio. Namba 1 kunyitithania Mugikuyu na Mugikuyu agako united. Number 2 gutuma opposition ekorwo ekuo. Maundu macio meri ni tufatie gukungwira Rigathi wa Gachagua thiini wa birthday yake. Yatiriri nyirike hau thiini wa conversation mujire tiriri ni ati ungi tufatie gukungwira Gachagua naguo thiini wa birthday yake kana thiini wa kana I celebrate higono akinya meka 61 ni ati tufatie go celebrate Rigathi wa Gachagua naguo, because this guy is not a joke. Rigathi wa Gachagua excellent though. Ruto na hareri augaga I wish I knew singe impeach wi jama. This guy is not a joke. Na yene akamuinukia na ni amwidide no gakoinukia mwaka 2027
And I tell you, it will come to pass. It will come to happen. Kugolewa hii podcast. Mwani manyu maiko. Inyo mnaona atia. Thank you very much. Guys, it is what it is. Kwani iko nini? Thank you, God bless you.